ngiuma atuguthie na tukiruta wira ucio no ndina message ya Githunguri. Githunguri nikuo kwari kumekirira andu makinyita kirira gia Gikuyu magitukania na magongona ma Lucifer. Ago makira ciana cia Gikuyu ithinjire ngomi, Mugikuyu ndari athinjira ngomi ona ndathikanaga niguti ateaga magongona macio maihurite Githunguri giki ucio tongoretie wa nderu nyingi ni githuki kimwe guku toni kuokirira kiari kiume andu magithie iria-ini makigira magongona ma iria-ini makirehe nguru guku na nyoka. We mutumia wa nyumba nyingi wi githuki kiki umuthi tokire gukura uthamaki wa ithuki icio igiri. We mutumia wa nyumba nyingi, we muthuri wa nderu, na ndamwira atiriri umuthi ni twamukura uthamaki wanyu no wathira, mugumo ria no wagire hinya, muturia ni ukwaga hinya. Kuma umuthi uyu by the power and authority bestowed upon us. Uthie muthome Luke, neo ni ugututhomera Luke 10:19. Ni ndikuja taraujia eta thomero Luke 10:19 warikia eta uthomera Luke 10:19 tondu hari undu no nginya tuthikire guku. Ndenda ithuki icio tule itumanite haha githuki kia nderu na mutumia wa nyumba nyingi. Ndenda nyoka icio ciothe na nguru muikitie guku icio cihoire micii ithito icio muhete andu. Ndenda uthomera Luke 10:19. Yes. Uthomera Gikuyu. Aterere nende muhete wathani nigetha mukinyangagiririe nyamu cia thi ona tungauro ona ngamuhe wathani ukirite hinya wothe wa thu itu na gutire kindu gikamwika uru ona atia. Indi tigagai gukena ni undu ngoma niciathikaga ni kwi no mukenage ni undu maritwa manyu ni mandikitwo oi. Ndenda uthomere ni ndikuhunjia ndenda uthomere Jeremia 1:8-10 na uguthoma tuguthoma tondu ndikuhunjia guhunjia undu maria mothe twikaga tukoragwo tutongoretio ni kiugo kia Ngai na ni wega tukamenyaga tukideclare kiria njukire njerirwo tuke tudeclare guku tukorwo tuthomete Jeremia 1 kamwarika 8-10. Menya umetigire ni gukorwo ndi hamwe nawe nguhonokie uguo niguo Jehova ekuga. Hindi iyo Jehova agigitamburukia guoko akihutia kanua ninge Jehova akinjira uu atiriri ni gwikira ndagwikira ndumiriri yakwa kanua one umuthi niguo ndagutua munene wa nduriri ona wa kundu kuria guthamakagwo ni athamaki nigetha uharaganagie na ukahehenjanaga na uninanage na ungauranagie ninge ucokage gutiranirira ona kumaniriria. Ugamo hau umuthi tuka gukura magongona macio meri maturaga controlaga Central Province no thamaki wa bururi uyu ni twamakura na ni twamanina. Mundu wina githito nyumba wina thuko mugwanja ukorwo cinite, mundu wina nyoka wina thuko mugwanja ukorwo umicinite. Inywe ithuke igire muigete nguru na nyoka thuko mugwanja ciathira mutacininite tondu muthamaki wanyu Lucifer nduma-ini mukwambiriria kuiba miri kuma maguru na ciara na mukuiba na ni muguthie irima njoke ndikie njuge o ni kurikia uthomere Mathayo 28:18 ni kurikia rĩrĩa apostle we ni dia then uthomere Mathayo 28:18 neither to make a declaration. Nake Jesu agiuka akimariria akimera atiri nihetwo wathani wothe wa na iguru na wa guku thi. Ni undu ucio thiĩ mugatume andu a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Lekia andu agwata ndai mathingira kenda na andu agomi maugire Jesu ni kamwana ka Maria. Nani ndamwira ũũ under his authority and power
Mbogo cianyu ciothe ciatuĩka kĩara. Rũciũ ũragũrai ikaragũra zero. Nĩndamũtangathĩra andũ a Mbogo ndungata ya Ngai nĩ mũnjũĩ. We mũtumia wa magongona ma iria-inĩ nyũmba ciaku kenda twacihinga rũciũ ruta igongona mwĩrĩ waku wambĩrĩrie gũthira. Gĩthũngũri nĩ twamũhingũrĩra. Kĩmũrĩ gĩkĩ nĩ gĩa ũthamaki wa Ngai. Nĩmũkũmenya Jesũ ti kamwana ka Maria. Rũciũ mũgerie kũruta magongona. Nĩmũkũmenya tũhoyaga Ngai ũrĩ hinya. Ũthamaki wanyu nĩ twanina. Magongona manyu nĩ twamũhũra. In the mighty name of Jesus Christ. Tungatagĩra Jehova owe Mũrungu mwene hinya. Na arĩ kuga ndacokaga na thutha. Rũhiũ rwake nĩ twaikũrũkia kũrĩ magongona mothe ma ngomi. Ũmũthĩ kuma rũciũ mũmarute. Mĩĩrĩ yanyu nĩ ĩkamũcokia. Apostle. Amen. Inua mikono yako juu.